mwana njoke ndwathiĩ kuo. Kuma mwaka-inĩ wa 1994 andũ a nyũmba ya Rose Jane Watahi matirĩ magĩa na thayũ kuona nyina wao akoretwo akĩrigitwo mũrimũ ũmwe nginyagia mũrimũ ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na ũkĩa mũnene. Akona hiyo mass ambayo ni kubwa sana kwa liver, na akona gallstones na fibroids na brain tumor. Sasa haizi kaa peke yake. Mimi hata niliacha kazi ndio kwanza nikuje nimkalishe, kwa sababu hospitali walituambia lazima sasa hiyo surgery haiwezi fanyiwa huku, and she needs a lot. Gikundi kia Ahadi Kenya na kĩo kĩrarĩ mwena wa Siaya gĩtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩo Ndagĩtarĩ Stanley Kamau, kũrĩa kĩraheanaga tũnyaga twa nduthi twa gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩu, Kamau nĩahinyĩrĩirie atongoria gĩcigo gĩkĩ mamũrĩke na kinyi mathĩna marĩa maragagia mũingĩ arĩ ni hamwe na wagi wa tũnyaga twa kũgũthũkia atumia aritũ thibitarĩ. Ningeuliza kwa sababu hapa kuna viongozi, badala ya kupeleka siasa kila pahali, wacha tupeleke nini? Tupeleke maendeleo. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, aikari a Boimani gĩcigo-inĩ gĩa Gathanjĩ nĩmamakĩte kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũhahami wa mĩgũnda ya mũingĩ. Ona riu ndi murwaru ironda cia nda ni tondu na ndathi wabici ya cibona kana ndathi station iria ire guku gutire mundu njiukagia, gutire mundu njiguaga. Ona karao no thiete na thiete karao yo no ationaga ta ndi mundu maerithagia ndamariria makanjira nyambe ngethe gya kuria na ti mbeca makiheire na nyumire guku Boimani ndathi hakuhi maguru. Tukirikia kaunti-inĩ ya Murang'a, mũmbunge wa Kĩgumo wa Ngarĩ wa Mwaniki nĩaugĩte he bata Kenya mahĩmbĩrie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kuona ũrĩ na kĩguni kĩnene harĩ arutwo ũkĩringithanio na wa hau kabere. Igakorwo ni irahota ngoni composition, ni irahota kwandika wega, ni irahota ku comprehend maundu toria mwe kwari kabere. Riu maundu mau nimo ndirona akirorereria competences ya ciana citu na uria mararikira thiini wa maundu maria mararutwo kirathi-ini ni arimu aitu. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ, njĩtagwo Waithaka Kenyua. Ukegurira migunda ĩka iria ciothe ũkwenda.